Tareki 26 mweri ucio urathirire riria President Uhuru Kenyatta arutire mawatho magukanyira kaunti ithano na gwathana irabu na mikawa ihingwo tiga o irio cia kugura na gukua kuma mikawa-ini niho a Kenya amwe macokeire na micii ni undu wa mawira mao kuhutio mawatho-ini macio. Oria arwaru a murimu wa COVID-19 makoretwo makiongerereka o muthenya guku bururi-ini nikia thirikari yoire ikinya ria kuhinga kaunti itiganite o hamwe na sekta itiganite na riboti ino ni akumatha sekta icio iria ni hamwe na mikawa uria ikoretwo ihana kuma kuhingwo. Giki ni kirabu kimwe kiri barabara-ini ya guthii Kiambu na turacemania na murugamiriri wakio uria tuna murangiri mundu wa gutheria na andu ariko no matigitwo kuo. Ngenda thirikari ya Royal Hospitality Industry atiriri kambuni iria cirafuata maagizo ma thirikari protocol cia COVID-19 okorwo ni well observed cikaruga thirikari ikarugama nacio iria citararora nao makadirwo nao tondu nuona kwina andu ingi maraumia tondu kambuni ingi citiarora observaga maundu macio ma COVID-19. Mbere ya mututhuko wa COVID-19 kirabu giki kiandikite andu makirigana rimwe mawira ni uria giakoragwo kihuritwo ta muthenya wa umuthi wa Jumamothi na mururumo wa gatatu ugikinyeria kurari na aruti wira 25 aria ona umoritwo ni mawira mao thutha wa mwerekera wa mawatho maria mararutirwo mweri ucio urathirire. Kiriva yakuite andu 130 igana ria 30 that is andu akuruga andu akwendia njohi, waiters, waitresses na bouncers, andu security. Andu evyoka riu twaromirie andu aingi tukiromia like half the team tugitigara andu 25 twatiga andu 25 gikorwo challenge muno tondu no mwikire shift imwe wira tondu kambuni ndingihota kuriha andu shift maita meri. Ndio gatene twendagia mburi kuma 15 o muthenya no tha isturedia mburi imwe na rĩngĩ kona nginya ndĩrathira. Oreria mikawa na irabu irambagia nditi ya kwiyukiriria ringi kumana na mururumo wa mbere na wa keri nirio ningi mawatho macio mararutirwo na andu makiria 70,000 kaunti-ini icio ithano irahingirwo nio moritwo ni mawira. Kuma Kajiado kwina mbaa 2,000 wakinya kundu gwitagwo Kiambu kwina mbaa 2,400 Nairobi kwina mbaa 3,500 wakinya kundu gwitagwo Machakos kwina mbaa 1,800 no uguo niguo kuhana. Mikawa mingi na irabu itini cia kurumanithirio na metha na kumweta guku njohi igikanyirwo na imwe ni ireketie guthuka na uria matuko marathi ene no hathara megutara ciakiria ihinda riria ibatie kunyuo. O mweri no muka turehe rent haya njohi iria ciothe twoete no muka turehe suppliers tondu nona twoete nigetha twendie tuone mbeca tumarihe riu no muka tumarihe. Kwina njohi ingi nacio citingikara like for the next 2 months tugukorwo na spillage nyingi muno cia guthuka njohi cia guthuka na kambuni citingioya icio njohi riu nona kambuni ra affect na miena yothe. Hakika ipo corona, wa Kenya tujikingeni. Barakoa zivaliwe, kienda barabarani, mikono nayo unawe. Ndomereri ya kuhingwo gwa kaunti icio ithano Rose Wangui eroragira ari mukawa-ini kuria andikitwo na hau noho acokeire na mucii. Ithuĩ tondu twikarite haria twiroreire TV munene wa bururi agitangatha ati ni ahinga bururi ithuĩ tukigwa ati maundu tari mukawa gwitu ati maundu mothe ni tikawiri ithuĩ to murugi gutigwo kuo akiruga. Uguo riu ithuĩ twaiguire uru twahinyiririka ngoro muno manager witu na ni aiguire uru muno nake agitwira riu kuma umuthi twike mathabu maitu tuinuke na wega tugacoka riria mutongoria wa bururi agoka. Wangui araria gatagati-ini ka andu acio 70,000 mararutaga mawira ma mikawa na irabu na roiga kiria kinini eigire kumana na mushara wake giathira maundu matigukorwo me mathaka. Mutongoria wa bururi ni ekire ikinya riria riagirire ni kuhinga bururi tondu wa mbere ni tona ni atwendete ndarira turware no na ninga kimuhoya atiriri tondu ni tugwikira mask na tu sanitize ri twirigiriri murimu uyu wa corona ingimuhoya tu ahingure na kitio kinene muno tu saving tu ndirigite ri ni tu ndirahuthira tha ici kuriha bills ciakwa kuriha thitima kurihira TV tondu turakihuthira haria Go TV na tumaundu kurihira mai kugura irio riu tu saving tu ni tu ndirarigwo atiriri riu twathirari ngorana nako na andu acio ni andu marethukumagira tubeca twao ni andu mena ciana andu mena tumathire ni turehoya thirikari ino imarore wega na ingenda kuga andu acio tondu kare marorete ni ahutu thirikari ni kwendecirie uria
andũ aya mekũheo irio. Na aruti wĩra marutaga wĩra gũkũ kuma suppliers nginya aruti a wĩra tũrĩ andũ aingĩ mũno nothe me mĩciĩ. Tũngĩhoya mũthamaki wa bũrũri etĩkĩre ahingũre bũrũri ũyũ na tũhingũrĩre mawĩra maitũ na ithuĩ twĩtĩkĩre kũrũmĩrĩra watho. Matatũ cia kũraihu iria irokaga Nairobi o tiga ruti cia kũrĩa kũmakuhĩrĩirie marakua mĩhuko yao nĩ yakunderire. Tondũ gũtirĩ tuonaga gũtirĩ tuinoka nakĩo twamigũra makari mothe gũtingarithia bandũ tukoria atĩrĩrĩ Uhuru wa Kenyatta rĩ kaya tangĩmenya atũcokeranu mitũ arĩa twakuwa mbere bara andũ 14 na tũmwĩtũmĩaga tondũ tumabutu nginyagia na kĩrutĩro na kĩndũ nginya gĩakũra ona kĩ. Pesa ilikuwa bado ya savings, bado nataka kurudi shule, lakini for now siwezi. Unapata hadi zile don kwa nimesave bado naanza kuingia tena kwa account kuzitoa. Naona bado account pia na drain. Matata ma Kenya aya nĩ rĩrĩ thirikari ĩtanyĩte gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wathecwo njanjo ya mũrimũ wa COVID-19 nĩguo Akenya macokererie maũndũ-inĩ mao ma o mũthenya tondũ njanjo nĩ ya gũteithĩrĩria mwĩrĩ kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.